Reverend ngire thino wa Passover niga tote kumehutia niguo yes nigenete baruthi tado muthenya umuthi na tado andu ingi nimegutithika muno andu ingi mekumtika muno na andu ingi nimegutarika nigetha tumenye uria maundu mahana he mundu igwo njauri akiuri uga ati muhunjia wa gwita horo muno wa guoko kwa muthoi na Jesu kara guoko kwa urio he meaning ya o muno muna thini wa Biblia na he meaning ya kindu thini wa kiroto na he meaning ya kindu actually baruthi no menya ngitaria mundu ratura hano menya igori muno wa mutho tugithiguru karo muno na tukaingirira Gai de gari dikana. Ogeda wa Biblia marako mugete ni Jerusalem mwana wa north. Na south ile actually to south ile ni mwana warrior. North ni left. Ha biblical now. Koguo ri na marako mugete mwana wa north. Na nikiona kinya Lucifer iguru ri enda guthi mwana wa north. Ure wa ina throne ya Ngai. Mwana wa north ugithoma Bible mwana wa north wina magondo na nikyo mariko mugite promotion yumaga ku ndiumaga east or west or south bande gwetete north mini yuma mwana wa north ni mwana wa throne to ndiku mwana wa igoro nikyo tagwetetwo ho thino wa Psalm 75 ndegwetetwo getetwo mendaiga na itatu so o ni mwana tukaingira mwana uyu tokinya ku haria tuikara ni tukona nari ningakwira mwana haria tuikira so hemo rutogedia mbe tukimenyaga o meaning yo thino wa Biblia ile tuciana ciorio no muna wa mutho meaning yaguo na rufro thiri rucio niguo turaririkana horo wa uria Jesu ambiro mutharabaini no ndire tutigeni mundu macio mothe tukere tumatukanie ri nigo tutikeria andu na he kindu borothi ni kigenegenye ra kwira andu ondu Ngai njiguithitie turaina mucamania Tuesday na musani tutana Tuesday rucini rudokera giambagio na kioneki ngionia ndu ingi muno mokite na ngionia ndu ria marorite ngiye kijira ni gumahonia in fact ni ngiona ngihoera ngita andu fulani murimu fulani ngitageta andu murimu fulani na ngiona mahonete hindi ndakinyira kuri andu makinyite o ria ngiye kunjirite wow ru dalili andu ni ndikomba kwari na andu ngiye njire ni kuhonania ko ni ndetire andu ria gwitaga ngiuga njeririo murimu fulani kuhona magiuka andu ria othe momire fulani guti mundu tahonire tando already Ngai kukuonetie ndu cio ne gwika guturu ndu mwega tondu Ngai gwithanitie na bodi ndenda twitikanĩria ati uria thakame yakire mutharabaini maundu macio ni meko manifest kuri andu aya tando undu uria waria ogia no guuria no guiga uria undu ucio waria ni uguo maundu mangi matukagira guoya no karibu nikikira tumahinyirike na Ngai nyaritio no wagia no guuria ungihunjiri kiugo kia witekio obatagiria witekio hĩndĩ turuka ha kuhunjia horo dimensions cia faith na horo wa understand faith na maundu community ku understand about faith no ore oguro kuma faith to another to kuigwa tu gutuma witio kure is deep like that tando ani maiguite muno niki kiu kingegiria so no gyo so thire maundu tamacio muno na wamba menya ni uguo mutoro no acenjia he mutumia urathikirie ndiathikirie andu hoi mwana tari pandemic he mutumia uragenirie muno uri no muthuru wake wathi kanitha-ini ati ni kuhoera na maundu mamathire mutumia icio kasa ari sade kanitha no andu makihoera ndomerire ende tohoera ndomerire no aina ndanene muno tiginyira no muthuru wake wathi gym ndino yaku nene muno eno hareri ati igwirwo hutu na hinya ndekohwa okite chizo kuruta wira ndehwete ka frat tami ena ka frati so koguo ri mini uria wetekeria Ngai guti undu Ngai ataweka inyu murathikeria reke twetikerie Ngai muthenya umuthi uria thakame yokire gwika uria Jesu ikire thakame nigetha kuhinge kuronekana kuma muthi kwenje ku manifest kuri ciana cito mabiacara maito na andu itu tando gutirutagwo Jesu ndurutaga igongona tu nigetha ronekane aruta thakame yorutaga tarika bro tobe twajiririe tonya hitho no thakame na iriku ketobe twajiririe tobe tuone ketone thinu wa maundu marawi twajiririe hau Leviticus 17 verse number 11 maundu marawi kuma na mugoje mahari kumne so ikara hau etekeria maundu ma mugoje ndire etekia ni mekuhanika season tando Jesu ikirio mutharafa nigetha kuhinge maundu marawi kumne mugoje mahari kumne Leviticus 17 verse number 11 twajiririe hau uguo etabura twaku hau ta family members reke tuigure mandiko marauga ni ndamenya kiugo giki gigutiga mutoro waku wacenjeka ndemenya no tukieni go barothi kwenda tumekona mahona niguo augo no mahona Leviticus 17 verse 11 verse 11 yes nigukorwo muoyo wa kiumbe nigukorwo muoyo wa kiumbe uri thiini wa thakame na niyo ndimuhete mwihorohagirie nayo kigongona-ini thakame niyo iri ihorohagiria muoyo wa mundu
no igwa koguo kirikano kire ikoro ri ngai hainete ki thakame nigetha ndo mohagoro mahorohoragerio kana mesi mehia maori makahumbirwo na undu wa thakame na nikio kirikano kire ikoro faruthi ngai ndetikiritie mundu uri thakame tando thakame ne yohetheka kuhorohia mehia to ndingihoteka kuhorohia mehia coke uri no kirikano kire kero ri tieno ya mburi ne ya Jesu nikio kero no ngira thakame kana wa kuri ari hati handu rainu bafu guthi iguru ka guthi icua tando ngikere ikoro kene gitumi kiayo ndikario tando neo yarutogwo kigongona-ini neo ngehirio ya mburi okamigira moko maku arafu igakuwa mehia maku igathie gathinjo thakame yakoyo igekiro thini wa hia cia kigongona ewe ngigacoka gaito haha thi nigetha we mwenyewe mehia maku moherwo koguo nduri hindi ungiarire thakame na niwe kuhorohagia koguo nikio merito matikana thakame tando thakame ri muoyo wa kindu giothe thini wa thakame koguo hindi thakame yokayahutia haria mehia mari ndikathini wa kirikano kire ikuru mariko mugite mehia mandikitwo thini wa hia cia kigongona na ngoro-ini cia andu nikio thini wa hia cia kigongona ri niho thakame athie gaitiririo haria itiririo kahumbirie mehia maria rorikane muoyo wiku thakame koguo thakame tando ni yaragia nego nyite haha thakame tando ni yaragia nikio mandiko mugite ya hafri ni yaragia na no koje hafri ndo gadarire kama no mandiko mugite ya hafri ni korera ariraga ngai akaigua muriro wa thakame ya hafri no ya Jesu mandiko mugite ni kwaria yaragia ti korera ni kwaria iraria faruthi ndi kwa mahuti ekari uguo no rikane thakame ne gitagira andu ungithoma thini wa Biblia ni kwanda maundu macio mothe koguo ngai akehana foundation aronia thakame ni yahoragia mehia thakame ni yo ina muoyo thakame ni yaragia koguo kirikane kire ikuru ni makumetie thakame muno no rikane kirikane kire ikuru faruthi uria gie kagure ka tome tuthi hanini Biblia ni kumaharu amwe oya mandiko tone tukwandika haha dogo tukanirwo ringi ni maundu ma ringi no nginya mamenye Biblia ni kumaharu amwe Biblia ni kumaharu amwe 10 verse 1 yes riu ri watho no kiruru kia maundu mega maria magoka no ti muhianire wa maundu maria momene acokera ringi hautu atigana kugungi riu ri watho no kiruru kia maundu mega maria magoka no ti muhianire wa maundu maria momene no igwa koguo kire maundu maria magoka kire ikoro ri kire kiruru ti momene ni kiruru shadow timo mene koguo thakame iria itagwo kuria ri ndungimeyomite kirikano kire ikuru asa na nikio Jesu Kristo okire nigetha ite thakame yake na Jesu okire niki Jesu okire ndokire gubunja watho okire kuhingia watho ni ndingehotire kuhingia watho faruthi we ndungihingia watho to andu nginya maiga kuri andu moigaga kuwikira hinya atire vaste yodi no gutire vaste tegire kuwikira hinya vas gutire atire vaste walo ndiro kuri uguo yugite okire ndokire gubunja okire kuhingia to fulfill koguo okire hingie uria watho waugite tando gutio mundu ngiahingirie no ngiahingirie koguo kundu guothe gwitagwo thakame no nginya gitire thakame nigetha hingie tando ora wita thakame gutikuhingio niki undu stage ciothe nginya kugimara kwa Jesu nginya gutorogotora tuturo twire kurine nginya guthii mutharabaine taru twa na Palm Sunday tugena Palm Sunday hindi ingerire na mimi ugu niguo ngondu ya Passover ingeragio Ayahudi mag-celebrate muthiringe yo ya ngondu akamegeria andu magikara mena na miena makoya kiria mekindo makame celebrate igathie ikoho haria kuma thaa ithatu igisekwo nginya thaa thita nginya thaa kenda niguo riuragwo imagine so uri othe kirwo ni uri gwekagwo thini wa Biblia noguo niguo nginya kacha ke Ayahudi mekaga so gutiri stage yo ne mwegeragio ete thini wa Biblia nekaga nigetha hingie mandiko riu ne tucuthire tiriri ni hinya uri ku thini wa thakame tando thakame no yaragia to thakame na hinya ri mandiko muruga atia ha thini wa Biblia 1 Peter chapter number 1 verse number 18 Petro wa mbere 1 Peter chapter number 1 yes verse number 18 verse 18 yeah nigukorwo ni muwi ati riria mwakurirwo mutigane na muturire wa tuhu uria mwatigeirwo ni maithe manyu ri ti indo iria ibuthaga ta koguo twakuri tutigane na tacokera ngetha manyithe hau ati nigukorwo ni muwi ati riria mwakurirwo nigukorwo ni mwamenya hindi ya mwakurirwo mutigane na muturire wa tuhu uria mwatigeirwo ni maithe manyu ri ri
ti indo iria ibuthaga ta fedha kana dhahabu. Ti indo iria ibuthaga ta fedha kana dhahabu. Mwakurirwo nacio. Ko nigo twakurirwo tigana na ki niki twakurirwo na ki hau hage hakuga atia. No mwakurirwo na thakame ya goro muno ya Kristo. Mwakurirwo ni thakame ya goro muno ya Kristo. Uria wahana gatagaturume gatari na kimeni na kaugu. Koguo no thakame ni kiekire ni gutukura. Koguo hando hothe baruthi thakame itikaga uguo yonanagio kuri. Meaning omothe baruthi ndofatio ni kugio ni undu wa kurirwo kuma kuri guo. Oh. Ndufatie ni kugio undu wa kurirwo kuma kuri. Yes. Tondu thakame itikire niki ukurwo. Koguo yitikari aikone ya gukora kiondu ni fulani gitifatie gukugia. Akire kumenya hinya wa thakame no. Umenye hitho ya thakame no tondu yaitwo kwende sokere ngimanyito wega ndikani maranyita hau. Tutianjiririe baruthi ni ngwa twanjiriria. Nigukorwo ni muoya atiriria mwakurirwo mutigane na muturire wa tuhu. Koguo abotige twakurirwo tigane muturire wa ki. Koguo mu Kristiano ndafati gwikara muturire wa tuhu. Tondu wakurirwo ndagikarage muturire wa tuhu. Afati gwikara muturire na gitumi ti wa tuhu. Niki tondu gukorwo gwake kuria kurirwo nigetha ndagikarage muturire utari wa uria mwatigirirwo ni maithe manyu ri. Abotige koguo he muturire twatigirwo ni maithe utafati gutukora. Hau ni hoturuka baruthi gucuthiriria uhoro wa maundu mangi na mburi ingi na magongona mangi. Tondu twakurirwo nigetha uria twatigirwo ni maithe maitu ndugatume thutha. Koguo aiko kwi mirimo ya gwitu aiko kwi mirimo ya ndega twakurirwo nigetha maundu ma maithe maitu matigatukore. Koguo nigetha mage hinya. Koguo turia kure mini undu thakame yake haya katombe tuthi hau tuone. Ti indo iria ibuthaga ta fedha. Ti indo iria ibuthaga ta fedha kana dhahabu. Mwakurirwo nacio. Mwakurirwo nacio. No mwakurirwo na thakame ya goro muno ya Kristo uria wahana gatagaturume gatari na kimeni. Twakurirwo na kibaruthi thakame yake. Koguo turia kure kana tutiria kure. Ni maundu maguka, ni maundu ma baba. Koguo ni mabati gutuma thutha. That's a question. Aiko turia kure. Asa. Haya maratuma thutha niki meaning he maundu tufatie kumenya tutamenyete. He maundu tufatie kumenya mathakame tutamenyete. Tondu menye thakame okay. Luka 22 muhari wa 20. Luka 22 muhari wa 20. Ora thikari gutio makani niki kirakugia twari horo wa thakame tangatha wi mukure ukuona cancer yauma yathie. Ukuona murimu wa sukari umwathie. Aiko he kindu gikumaga thutha ati baba ndahikanirie ngie guthie piu wage kurirwo. Yes. Ora fatari tu oguri omenye. Andoge mora ne kwa goma Luka 22 muhari wa 20. Marikia kuria agiko uguo akioya gikombe akimera atiriri kombe giki nikio kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa oire gikombe akiuga atia gikombe giki hau niho hega ndirenda akimera atiriri gikombe giki nikio kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa iria guitwo ni undu wanyu tabotie giku kirikaniro giki kieru thiini wa thakame koguo thiini wa thakame ri niwe na kirikaniro kieru. Koguo baruthi hingo ciothe thakame iyo eitika handu yuga kirikaniro kira riho gikuru ni gathira giki ni kieru. Tondu kirikaniro kieru kiari thiini wa thakame na nikio kengothe Ahibirania 9:16 mundu wothe urenda kumenya horo wa rucio kara tuone na munyite wega umuthi basi tuguthoma nyingi na ciothe ocimak cira represent kihinda giki tukorwo we wikaraga ona no kono ukaingira wira ireke mandu te kumenya nini atakone gathirifitari ginya kanitha-ini ucio ireke utari uramenya meaning no tiguo no ndu ungiramenyire ati kugerera thakame ni ungira no tiguo ni githina gibatie kuma season ino tondu amenya ni ki kiratuma actually tugiekaga na tugiagwo na maundu maingi ni kwaga knowledge. That's the thing. Ahibirania 9:16 16. Yes. Tondu ha uhoro ukonie kwigayari ni kwagiriire kumenyeke wega ati ucio wigaite ni akwite no igwa koguo kwigaya mundu ndegayage moyo kwigaya ko mundu cio moyo gutina hinya akwo niguo thie na mbere gutone ni undu kwigaya kugiaga na hinya riria mundu uria wigaite arikia gukua kwigaya gutire hinya riria riothe uria wigaite ari muoyo uguo noguo ona kio kirikaniro kia mbere gitingiageire na hinya hatari thakame hindi iria Musa arikirie kuhe andu othe maathani mothe maria mandikitwo watho-ini ri nionire thakame koguo niguo niki kirikaniro kikagira kirikaniro hinya ni thakame
nginya kiria ikuru no nginya na nikio bari kumugita ine fakita githongo igete tiriri kirikaniro giothe gitikona hinya uria wathondeka kirikaniro kiu gatakuite na nikio nginya testament new testament faruthi na niko kumakia haha new testament ndenjeririe mathayo hey tongramenya ireko ko new testament ire meirie mathayo ri ithuĩ twakorirwo tũkĩirwo nĩ mathayo ũguo tandũ rĩrĩ baruthi ũmetwo testament gĩthũngũ igwĩte testament na nĩ kwenda tũnyite mũndũ wothe ũrathikĩria haha testament ndĩrĩ na hinya ũrĩa ũramĩthondeka atakuĩte koguo Jesũ arehire kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩrĩkũ thĩinĩ wa thakame nĩguo twathoma koguo thakame ĩtaitĩtwo rĩ kwĩna kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtiathoma nawe haha Luka 22 mwarĩ 10 mwarĩ 20 mariko mugite kirikaniro ri kieru ri kare thini wa thakame koguo as long as thakame nditikite gutire kieru omenya Matthew heanaga history na account ya Jesũ ego muthi akihariria ko introduce kirikaniro kieru mafuku ma gospel ni account ya motoro wa Jesũ guku akenda ko introduce kirikaniro tando kirikaniro githini wa thakame meaning as long as thakame nditikite faruhi gutire kirikaniro ko introduce itu tando kirikaniro githini wa thakame so as long as ndeitikite gutire nakio na as long ocio urathondeka ndakuite hatiri kiria kihea kirikano hinya ni ucio wathondeka kirikaniro kuhitukira thakame-ini yake akua kirikaniro kiu kigia na hinya ko as long as Jesus Christ arehire new covenant new testament meaning atakuite na bon ataitete thakame gutire atakuite gitire na hinya ko hindi Jesũ akuire gikuo giake kiheire hinya kirikaniro kieru koguo hingo ciothe thakame ya aiteka eroga hena kindu kieru kia introduce koguo mundu wothe mukristiano oe hinya wa thakame ni kumenya atiriri thakame ya introduce new covenant na nikio tugaga kanitha wacirirwo Jesũ ariuka beginning ya new testament is after resurrection okay ginya hau tu hamwe faruthi hero boro ni rone na die rutiri oguri ucio he brother ha mokuri no wainire ati anga ti nanga de kaneta goterito reke ni kuritikana akiuga ati kirikaniro uri athondekere kena no atakuite ri gitie na hinya kirigwa hi aruta horo ucio ku ati le wathondekire muthondeki kirikaniro atakuite kirikaniro gitire na hinya kirigwa kai na gigwe ni so no kogo foro dobeto na tere kogo neto na thakame kogo no na ke thakame no ya aragia ni to kurite introduce akirikaniro kieru ko higo ciothe ya gwathi uguo erogo uguo ni ndakura thino wa irio ndaita thakame ndakura ai ko itikire tiri-ini tiri ndobati gukurega ya itika tiri no gwate ndakura farothi kuma tiri-ini itika eruga canvas ni akuru kuma issue ciothe cia tiri ni akuru iko ita komenya ogworish kuthina mbere kohinyerio kio tando dina menya ondo ucio haya take tucovire faruthi ri maundu mara wiko mni thatatu maundu mara wiko mni thatatu ya muharu iko mni nyanya na ndio twenda kwambiriria riu ndatike kindu ndakategiri ugunyanjiririe the foundation ni muthingi turogo kitu twatu kugo muthingi tuiga muthingi kubishana muthingi ogaciri ne kigo twambirie ati ndogenda kubishana ndogenda kubishana tano twenda kuiga muthingi murumu pio ndokahingizo season ino kali horo thakame tikwenda kwari iguru 16 18 good modo mara wiko mna ithathatu kana Leviticus ningĩ nĩ akoima athiĩ kĩgongona-inĩ nĩ wega tũtarĩtio o nĩ mũthingĩrio mũnene o rita rĩmwe mwaka-rĩ nĩ ingeraga harĩa hatheru na thia na mbũri cigana igĩrĩ no nginya hena mbũri igĩrĩ nĩcoka akongera kĩndũ kĩngĩ ndegwa tondũ ndegwa yarĩ ya mehia make no mbũri ciarĩ cia mehia ma ciana cia Isiraeli na no nginya ĩno ndegwa-rĩ thakame angĩoire hau nĩho hau ningĩ nĩ akoima athiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hau mbere ya Jehova akĩhoroherie ni akoya thakame ĩmwe ya ndegwa ĩyo hau na thakame ĩmwe ya thenge amĩhake hĩa ciothe cia kĩgongona kĩu ni akamĩminjaminja thakame ĩmwe na kĩara gĩake igũrũ rĩakĩo maita mũgwanja araminjaminja maita maigana koguo mũthĩnjĩri Ngai athiĩ harĩ kĩgongona-inĩ no nginya ngĩaminjaminjire thakame maita maigana mũgwanja ti matano ti matandatũ mũgwanja
na nä twä må rä ka namba 7 tugioka namba thini iro tutoe kumurika na namba thini namba 7 nä nyonaga kä hå thä ka må no hä ndä ya Passover namba 7 nä hå thä kä te akirigwo na feast kari ciarä cigana feast ciarä 7 ciothe 7 nä kå ndå kuigä tå rumbeta 7 mbakåri 7 nä nyingä 7 nduko ya 7 mwathani akä hurå ka is a number that speaks of perfection or completion makä rä a rä marä 40 the whatever kå rä a gå thagwo iria ma ciarä cigana nä tå gå ka hau nä tå gä te hau rå thi tå te hau nä hau ngå iga må thingä rä u nä hau macoka rä ngä macio ningä nä akoima thiä kä gongona-inä kä rä a kä rä hau mbere kä gongona kä u kä hau mbere ya Jehova akĩhoroherie akĩhorohie nĩ akoya thakame ĩmwe ya ndegwa ĩyo akoya thakame ya ndegwa na thakame ĩmwe ya thenge na ya thenge amĩhake hĩa ciothe cia kĩgongona kĩu amĩhake hĩa ciothe cia kĩgongona kĩu maita maigana 7 hau nĩho tũrĩ koguo Jesu Kristo barothi no nginya ngĩitire thakame maita maigana 7 tondũ mũthĩnjĩri Ngai ahakaga thakame hĩa-inĩ maita 7 na tũrikana thakame tuga kĩ yahako handå nä gå kå rä kåraga ĩkaintroduce kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩraria maũndũ mangĩ koguo handũ hothe thakame ya Jesu ĩtĩkire yatũkũra kuma gĩthĩna-inĩ kĩu koguo ũmũthĩ barothi ĩkohe gĩthĩna ndĩragerera nĩ bati kũmenya atĩrĩrĩ thakame nĩ yangũrire nĩ yangũrire nĩ bati gũkĩgerera aca nĩkĩ thakame yake ngũrire maita maigana 7 ũkinyanĩru wa Ngai noguo nĩguo ndĩrenda mũndũ wothe wĩ haha ũratwĩrorera twĩtĩkanĩrie ũmũthĩ uria thakame yaitirwo kuri guothe yangurire ndikugiika ringi runo gyo tonete barothi ni maundu mariko matwetikire 7 meko hanika ni tandu wa thakame itena ria mbere barothi itena ria mbere itena ria mbere runo tuthome thini wa Luka 22 runo twathi itena ria mbere ni twambiriria riu ni twambia ku ni twambiriria ku jari runo twambiriria aya Luka Luka 22 muharu 40 une twajiriria so koguo tona faro tutikane na ndoa ule tona mande koma turatia thakame niyo tukuraga koguo handu hothe itekire ni tukurite kandi tukurite ni tukurite koguo tufatie kwa hinya ucio wa thakame ru handu hau aiko kio ndiko ndio atakerangia na ndironi yangurite batiru komenya ndina mamuraka tandu thakame urahe hinya tano introduce kĩrĩkanĩro kĩngĩ thakame ya dictateria atĩ no nganje kĩũndũ kĩu tondũ nĩ hinya aikohe kĩmũrimũ kĩrandia na thakame nĩ yabutirie mũrimũ koguo ndaheo hinya we mũrimũ ũyũ thiĩ hinya wa thakame nũguo nĩguo tũgwĩka haha twanjĩrĩria haha na akinya ho akĩmera atĩrĩrĩ hoyai mũtikagwa magerio-inĩ akĩehera ho agĩthiĩ ta itĩna rĩa harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga agĩturia ndu akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ baba ũngĩenda rĩ njehereria gĩkombe gĩkĩ ũmenye thaa ici ekũ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane athiĩ kũndũ kũu na habarothi kĩndũ kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ arĩ na arutwo arĩa 11 nĩũramenya tondũ ũmenye Judasi akĩrĩ shughuli ciake cia mission ciake koguo matigĩtwo marĩ 11 aya angĩ magĩtigwo harĩa makĩhoya nowe agĩthiĩ gatĩna karĩ akĩoya atatũ akĩmera hoithani nani na rĩgatha gaka koguo no kũringana na Jesu kũhoya ũhoete nini mũno barothi na ithaa rĩmwe tondũ hoithani nani na rĩgatha gaka so ndarĩ horo areka ithano arĩ ithaa rĩmwe agĩcoka agĩka atĩa agĩthiĩ harĩa mbere akiuga atĩrĩrĩ baba ũngĩenda rĩ njehereria gĩkombe gĩkĩ no ti ũrĩa niĩ ngwenda no nĩ ũrĩa we ũkwenda ti ũrĩa niĩ ngwenda no nĩ ũrĩa your will wendo koguo athire mũgũnda-inĩ wa Gethsemane agĩcarenda kwĩ wendo wa Ngai ririkana he mũndũ ngwarĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni no ndacarendire kwĩ wendo wa Ngai arũmĩrĩire ũrĩa Saitani amwĩraga Adamu wa mbere no Adamu wa mũico oka thiĩ Gethsemane oga mwathani akĩgiĩka in fact marĩ kũgĩte erigithanagia thĩ ũguo tandũ gĩkombe kĩrĩ kĩritũ airigithanagia thĩ ũguo akagũgua gũkĩra akahoya mwathani nĩ kũndũ wendo waku njĩbĩtĩrie gĩkombe gĩkĩ mwathani njĩbĩtĩrie gĩkombe gĩkĩ no ĩkorwo nĩ wendo waku mwathani reke gĩikare so acarenda kwĩ wendo wa Ngai akĩhoya mũno kwahanĩkire atĩ akĩhoya na mũraika akĩmumĩrĩra oimĩte igũrũ hau nĩho hagenagia akĩmuongerera hinya nĩigua nĩ assignment ĩrĩa enayo manĩ nditũ afata kũngũrwo hinya mandirarĩria andũ othe maratũrorera haha Ngai arokuongera hinya aiko nĩguo tũranoga nĩ kũhoya aiko nĩguo tũranoga nĩ kĩhiko aiko nĩguo tũranoga nĩ wĩra Ngai arogũtũmĩra mũraika kuongera hinya aiko Jesu narĩ Ngai narĩ mũndũ na nĩongereirwo hinya no ithuĩ
so no muri ko kiria kimuongerera hinya tando hoire niguo ni ndo ni muri to hire ni uri na hinya ndongegero hinya tando na hinya ongegero hinya to ni athirire hinya nigani samani arafu we so thia tia ni hega muno nake agikiriria kuhoya ari na ruo runene muno ngoro-ini nayo thithino yake yahanaga ta matata manene ma thakame magitata thi thithino yake ikihana ta matata ma thakame igitata thi riu riari rita ria mbere Jesu itire thakame yake matata kuthi na tugire thakame itika baruthi nikikaga ni gukure kuraga koguo hindi atatire thi ri omenye yauma take na bone ya tata ya be yauma tariki tigino ya soka ya tata thi yauma ta thigino niki yarega kumata kindu kingi niki gituma thigino ri ya tuika ru ni ta thakame thigino ya tuka ta thakame niki so niki gike thakame na gutukora na furuthi ni kurikana hege nakwirire haya kebeli tu ida tum haru 19 kebeli ida tum haru 19 la shatala ba kebeli ida tum haru 19 he uririaga irio cia thithino ya minoga yaku atero atia uririaga irio cia thithino ya minoga yaku koguo Adamu ehia ni eroririaga cia ki cia thithino Jesu nake okari thakame itikire ta ki ta thigino na haha ni hindi ria ehirie uriria cia thigino koguo na thakame tona ni kiikaga ni gukuraga ha na itika ta ki thithino koguo agukura kuma kuria cia ki baruthi cia thithino koguo tutiriaga irio cia thigino citu haya asa arigo tu magiria na gukubara Muku atia gucitore tuli okiruru-ini ithui na gucirie ni hari tofauti wa uria wiguaga na uria maandiko maroiga tungima uria tuiguaga tuthi uria maandiko maroiga turi okiruru-ini Adamu anjirie kuria cia thigino ehia akiriaga irio no ndaria cia thigino anjirie kuria cia thigino hindi kirumi te arumirwo ni tanu ni ang'ang'ana tando tiri no arumwo wira matotikire kuria cia thithino turia cia thigino no kuria riroria hai tagoma tazoma the inaweza kali fatwa mwaru itini to fradi ko turia cia thigino ri thakame umire thigino yagekire atia na thakame ukagukura so enda eto kore tutikare cia thigino nigukura thaici ezekia wadava mwaru wa itini tamaka riu nego mwira na gate ndare cia thigino go imagine thigino ciokire kirumi gioka koguo mimi mundu cio ria cia thigino we ari okirumini tatu edwo ria cia thigino hindi ya arumirwo no hindi ya tarumetwo ndare cia thigino aji kuria cia thigino the arumwo arigo matu umagiriria ti riu tigane Adamu ngai agirite wikira ngai ndendaga nginya muthinjiri ngi agitungata ndabatie kire nguo cia guthiginaga ngai ndendaga thigio no meone handu thoma bacio riu riu matiganite Adamu ri hatikagire ya cia thithino riu ningiathire kata tigane Adamu ngai ni ndakimaka no aboco statement iyo ta clarify ya gwega tigetha kuma muthi menya ati diaria cia thithino fauthi nigetha hota clarify ri no njokerire hau mandiko to tinie ni mandiko to fauthi to bria na ri na kwa foundation ndako foundation ni thakame itikane kiikaga ni gukura na ri hakirikano kero koguo yaitika handu na tono muthinjiri ngai wega muno aitaga thakame waita maigana mugwanja koguo oritari riare hagokuri oritari riratwa hahe na kirikano kero gethe riu ni hoto makuri macio ni homa cio makuri numaya tuitira ria mbere na tono ria mbere ri tono kwanja tiga wega muno wega muno Jesu thire ku githisamane mugunda-ini akihoya agithithina matata make magitika ta thakame mugunda-ini twicire tiri niki twakoragwo ki haha he mundu ungi wari mugunda-ini toyo wa Edeni na akihia akienjia kuria cia thigi no he ungi woka o mugunda-ini thigino yake ri yatuka ni thakame na tuno thakame ukega kura nini thakame no iteka thigino-ini ri iratukura thigino tando icio ya thigino niki icio thigino na bonde ni wendo wa ngai tando thigino yokire hindi Adamu ehirie tando Adamu na tahitie ni ariaga no ndare cia thigino koguo erio ri cia thigino ri kumehia na nikige tumare cia thigino hau iguru tando thene yarumetwo ko tando thene yarumwo-ri riu ni ng'ang'anaga imuhe na nikiro na hebo ndume mahanika thakame ya thigino hutia kuna ku uma thigino ya soka tata ku niki ni tando theri Adamu ro the ground is cast koguo thene yarumo tando thene yarumo-ri ko nikere ria cia thigi
na keji sokari yake thakame uma thigino-inĩ ya tatathi yauma thigino ya tatathi koguo thirĩ yarĩ na kĩrumi-rĩ nikio gĩkĩ kĩombaga bũtĩ tĩri-inĩ yakũrwo tĩri-inĩ wakũrwo rĩu mũkĩrĩ ũyũ Jack tiga kuga atĩ kuna siri ndani ya nduma, kuna siri ndani ya shamba. Tũrĩ maũndũ mothe marahanĩkĩra mũgũnda, kũrumwo na gũkũrwo kwahanĩkĩra mũgũnda. Rĩu koguo thaa ici barũthi tĩri waku nĩ mũkũre, tĩri wakwa nĩ mũkũre, koguo ndibatiĩ kũng'ang'ana na tĩri wakwa kũharĩria ĩni thakame ĩtĩkire tĩri-inĩ nĩ kũrĩte tĩri wakwa na ngĩria ũhoro wa tĩri-rĩ ndĩreri area yaku ya wĩra harĩa wĩtĩirwo no korwo wendo ndiraga na ũhoro wa mĩgũnda no korwo wendo ndiraga na ũhoro wa mĩako no tĩri waku nĩ biacara ũraruta na nĩkĩo ũkoraga he mũndũ ũrang'ang'anĩra kata no he ũngĩ ũroka agĩcoka agoka tĩri-inĩ ũcio ũkamũria atĩ nĩkĩ kĩratũma ũcoke tondũ yake niĩ ngĩrĩ kũndũ kwega biũ rĩu mũndũ ũngĩ aikarĩte kũu aikarĩte Saudi meka torobu na roacoka we wathi mĩaka ĩrĩ woka ũguo negenete ũru kwanja gwĩra bunjo kũu mũndũ ũrĩa ndĩrakorire kinya akambia kwĩigĩrĩra na rejection. Koguo wathire koguo tona rĩrĩ nĩ harumwo nĩguo kwanjire kũrĩa athire kũrĩa ciathigi no Jesuka auta thakame thigino yake yahana matata ma thakame koguo thakame yatũkũra haha kuma gĩkĩ gĩa thigino-inĩ na arabu yacoka ĩitĩka kĩthĩ koguo twakũrwo koguo barũthi mũndũ wothe ũrathikĩrĩria after Passover ĩno mandũkũrĩa cia thigino rĩngĩ amĩranjũri barũthi rĩu kamũhunjĩra atũratia rĩu after Passover ndokũrĩa cia thigino rĩngĩ ndũroĩ rĩu no wamenya barũthi take ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ thimo ikũmi tondũ tugĩte atĩa thimo ikũmi tondũ tugĩte atĩa thimo ikũmi ketone ona ndĩrarigana ũtarĩ ũgĩte ketone tũthomero maandĩko matũrĩ thimo ikũmi tondũ kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha onagĩrĩria nakĩo onganagĩrĩria nakĩo cokera rĩngĩ kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga kĩrehaga kĩ kũu nĩkĩ kĩrehaga ũtonga kĩrathimo kĩa Jehova koguo warathimo barũthi nĩ gũtonga koguo rĩu ndũtheremaga ta ndũrĩa cia thigino ũtheremaga ta ndũrĩ mũrathime yes na nĩkĩo marĩko mũgĩte atĩa ngarathima kĩ wĩra wa moko maku koguo ngarathima wĩra wa moko maku ũgatherema ti ta ndũrĩa cia thigino wĩra waku ũratherema ti andũ a kũng'ang'ana mũno ihenya citiria mũndũ ũrĩa mũteng'eri aca ona mbara tiya mũndũ ũrĩa ũkũrwo mũno aca nĩ ta ndũrĩ mũrathime Ngai angĩkũhe favor barũthi thĩinĩ wa wĩra waku ndũng'ang'anaga na hau nĩho rĩngĩ tũkaga point ĩngĩ ya area yaku that's it ũngĩingĩra area yaku tondũ tarĩu ũgũra moitũ tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno no rĩrĩa waingĩra area yaku ũkarigwo ija nĩ ũreciria nĩkĩ gĩatũma hunjia aini morĩre hunjia-inĩ ũngĩtuĩria mũini ũcio abatiĩ gũkorwo mũhunjia tene no ndamenye andũ kĩrĩa gĩatũma atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ingĩra hunjia-inĩ no nginya korwo mũndũ ũcio arĩ no hunjia thĩinĩ wake no nĩ aũragĩra no rĩu arĩmwo nĩ kũũrĩra rĩu gwĩtwo no nginya ingĩre ta ndungata ĩrĩa ndĩrahostite Pastor Mwangi Zakayo yes ũgakora ndamũragia niĩ itangĩa gĩcirio no tuĩke mũhunjia thaa ici arahunjia ũkarigwo nja na nĩ wega mũndũ realize tene amenye area yake tene tondũ no tũrĩuga ũrĩa thigino yaku tondũ wamenya area yaku koguo waruta wĩra no ndwĩ na kĩrathimo ũndũ gũtingĩrĩhe ũtonga Ngai thikĩrĩria no nyite barũthi tathoma Deuteronomy 8:18 Deuteronomy 18:18 Deuteronomy 8:18 8:18 yes 8:18 ũrĩaga cia kĩrathimo ti cia thigino ndũtheremaga nĩ ta andũ ũrĩa ũrutaga wĩra nakĩo nĩ ta andũ wĩ mũrathime atĩ no rĩrĩ ririkanagai Jehova Ngai wanyu nĩ gũkorwo nĩwe mũheaga ũhoti wa kwĩgĩra na ũtonga atĩ no rĩrĩ hau nĩho ndĩrenda ririkanagai Jehova Ngai wanyu nĩ gũkorwo nĩwe mũheaga ũhoti wa kwĩgĩra na ũtonga no kũheaga hinya koguo no ũkorwo ũtarĩ na hinya barũthi wa nĩ ũhoti wa gũtonga no gũtonga ũtongaga nĩkĩo marĩko mũgĩte atĩrĩrĩ ũũgĩ ũtũmaga mũndũ atonge Ngai agakũhe ũũgĩ ũkahũthĩra ũgatonga barũthi gũkĩra andũ thaa icio matarĩ a cia thigino aingĩ mũno mamenyete ũgakorwo mũndũ ũcio rĩ tondũ area yake ndeka atĩ niĩ njĩra ndeng'ere nĩ ndateng'eraga
no ndukigerekania na ndore mena mieneo ya gutengera ndu wewe ni ungiatengerire ni ungiatwikire auditor ni undu wa mathabu no itiari area ciaku we koguo mundu wothe urathikiriria kuma muthi we murathime no gutherema tandu we murathime na nguga tariri ta general sometimes we keep Jesus aside finding our own ways we don't understand why he came tugoma ni tumenyaga kirege tumirioke agikiri gwitana kameke nigene tukure ugituga agigiri samane agathigina thakame na thakame itaga nigene tukure na we guturwete cia thigino ate no ndira cia thigino nginya mundu urathikire uguo ekigwa mundu no ndira giginyana ni mundu giginyanaga ni area ku you don't tathikiriria fitari actually bobu igwete ni gutwira matwiraga kiria fita mandiko mugite atia utuko mugima mang'ang'anaga gutega no matiategire ginya ero ni Jesu ikia hari kure na memoriete tung'ang'anite tukumugima no tando no waria ni ngoikia ni mang'ang'anite no o hari ng'ang'anite ero aikie akigwatia so ang'ang'anaga hinde Jesu ataritie no Jesu ari ndang'ang'anire ringi kiri ro fatathi no mutorero waku no kumenyore mothe ni ugiti guri undu ucio uguthie na understanding na nikumo kumete ngai akane ya na thijeri ngai are mararia na umenyi ukio na understanding but ikumenya principle iko ndu furuthi turi hato so thio mandiko mugete bible ne taririe maundu tamanana ugufati kumenya hago mandiko mugete ugetumaga mundu atongeri ko kire na fatara ne goro na ugi area yakwa ire jeteiro na nikio mundu kumenya na talent no fati wikara oguo talent ne fatara guthie turaino thino wa talent yo yaku talent yo ya turaino eseje gatugayo ne skill kire guko wina kio kinene ri na ngwici twana riondo cio haha ri ni andu mekwambi gukuria riu pastor ngumenya ate area yakwa tondu ni hau ni ho ndigitie tu maundu ma mangi mothe ndizawa ndamenya area yakwa ndatonga no na kire gikora karagia muno aje gucuthiriria hau ni hagitiirwo from ogithi hado kire ona yakora karia muno taru ugioka hado kitu kembere kororo guni ko jikoro horo wa systems kurathia tia ndaro enda kiria nita eyo ne area nigithi hado githi ko jikoro mono sikona mono gi tatu area re weteiro in fact ona no rutewere ginyota kore ho me wa gweto guda ndaigua tiri ndona tari ni wahutie tondu riri kire kindakaragia muno ni charity na nikio jeteiro that's a point na hau ni ho ngai andathimagira na ingiaga gwika ngeka maundu to ni ndikire mu biashara ingiaga maundu ma charity maita maigi kuria ndenda ahingirio ndu ni nyona ndirang'ang'ana to ni ndakarire na kuria ndatiga wira wake ni mundu umwe utumire ndakari that's a thing no karakario no mengo mano akora akaria iri yaku kugo iri yaku ni uhingagwo muno nigetha wehere iri ni yaku ukiona iri na bara muno mecothererio no na iri na bara muno niyo yaku na ngomendaga urire area yaku nike kuronga bara ta icio ndufati kurira area yo ona yage ya bara akone yaku na ndusturaguraga area yaku na igo sokerege ndusturaguraga area yaku mundu wa mathafu ndusturaguraga mathafu fruthi ni toe mathafu bio no go mathafu bio ginya ngakama pana formula ciakwa hene ya miri na hene yaku hene ciakwa ni ndakama paka na formula ciakwa cia mathafu na nikiona ithi kwa ndakire KCSE ngikoma to ni ndikire ora ni mathafu maki mathafu ndarikire na ngikoma in fact ndarikire tigite ndekandarati na ngikoma na ndiesagurire ndeka mothe tatu ni area yakwa akindi kwa ndigenda gutuka muthunjia ndenda gutuka mathematician riu ngihana mundu ta PLO Lumumba farothi ni ndida ngisone physics ndida ngisone chemistry ndida ngisone mathafu ici cideto dasi ndete muno actually mo physics igenda igwa okena tweke mathafu mamus chemical equations kai igira gwetha hau ti nda guciguo na hanini kai lule ndenda gutuika gutano ndungisturago urie mundu area yake tanu andura mainaga ri nestora korona gutuga rwimbo tashita njira tatore tutuge faruthi ya tiuniri tukuruta ha kikomo ko ngana tiuni yo yenye kwa joka be kurikana ngai no heana ga tiuni haya aria manoiga mauga maheirwo kiroto-ini we wakoma ndiroka ni turikire tiriko jarugo ya
atira oire de no kaigwa thikirio kaigwa ucio kirigitae nikindi ina tagitae koguo yo titiuni yakwa tukiri kwa botano ya twabirie na ruo ri imagine rwimbo rurainu rukaineka ngoro-ini ni uraina uri kiona issue nene baruthi ni ugo turauga urakora ndumenyete ndoge struggle ithu turatutuke ngai tage tuhe neemeo to no to struggle tukigatuka muno ha ukuri guru mundu ucio ri niki na tikwenda to ndetirwo irio ndoge struggle area yaku ndo struggle ragona hanini ko mundu andura marwa gudi ndwere tataruya na Eliud Kipchoge struggle area ni yake akigwa guo na he ungi kwanja guka Kenya amba igutu t-shirt okite na ndigwe kwanza ni aroka apa gutoridia wa Tanzania apa gutoridia kwa yale Tanzania tayari ingira Kenya uri wahurana ndika ya Kenya ngio kagikinya ri tukore ndi tuingiririe ho tondu ni amenya eri-ini yake yani atwendagiria guoya tayo iga bururi wao agikinya guku ri turona mundu itu kinya rita ahurirwo na gutie kurambiririo cio mundu ya tuthaya kara ngirizi tu ati ni ukimenya area yaku ndikona wasiwasi ndo struggle area-ini turumona wetu tukuhujia ndo struggle raga ndakuri furuthi ngenda kwandika sermon ndingi struggle no ndire ngithoma haha no he undu wingiraga thiini wakwa undu ucio wingira no nyandike sermon 3 hours non stop no utengirite no nyanjie guthoma haha no njoge no thoma ngicoka gogo o njeterire tu he undu njigo waingira immediately waingira ni uguo magwandika na ndigutigiria kwandika tondu already no agia gracio ono ngiingiria ndi mugunda ndamba wikara thi nyandike tondu kwandika maundu maingi muno ndo struggle wa area yaku kugucia no ndo wa mbere kugu thakame era tafutani no horo wa thigino migunda yitu itwitikire na we korwo mugunda waku nduragutikira he thakame itikire mugunda-ini nigetha ugwitikire na we korwo tunyogo nginya migunda he thakame itikire tiri-ini ndugatunyogo nginya migunda thakame igagukura koguo mugunda ucio ngiaririo ini muthia akwa no mugunda ndugurie kasando tano itire tiri tukiano itisane nginya maandamano no magithira hoini ni kwanza undu ucio ni wa makiri mutu no igire tugitheka actually mundu angirwa video ne twathekire watwira ati no tu rathime tiri toyo muone maandamano mathira andu magitheka kuona the impossibility in the statement rira cokire kuigua ni matirio ngiuga mweri wega kwaga kuhuthia witiki witu ngari muni uko withi muno na nikio kigerege urahunjia tondu we ni arabiru ndu ucio no wikike no ari arahunjiria marona hi hau maandamano na ni mabangi already na ndi bangite guthio huru ucio rufuthi ruga na he mundu gwatwendegeria kikiria kiwanja kurikana story ndirakohe arafu ri makira kiwanja gikiri manegera ndoge mamenderi getha matwenderie getha matuhure bei ya iguru ti amera mbeca ni itonga kiguonie twenderie yathi tuka tumenderie iguru magure kia kire twenda kugura macokeru mamwenderi na bei ya iguru twahoera tiri Sunday mahengecanire hwaini no igire tiri ni uri hinya no igire tiri ucio waho he maundu maingi muno megucenjia kiku hasa ni tinie ni ngania ni ona tinie ngania no ora na thina ni tinie ni o marera gwika no ithu tumoretie tutira mora thimo ndamuri hasa fatha mona koma tirende hori kwenda ingi tureka ati ha wana to icio ti na issue ngai augite turoyeyo na hoka gututhakira ha tuthakira nyumba ya ngai we kataiga muitonga ini kiambatio thogora ini iguitherio farothi ukigure usigetha unyenderie bei ya iguru mahingecanire hau tiri riu ni itena ria mbere ni ria mbere ria keri uri ria mbere kogu ni wanyita we producer no gia turikio na tutisha na mathaa ungetumakia ungetumakia ucio thi guku ni arasa britikiro tarahamenya arasa britikiro tara na tu ucio thi guku atia tutengeria ucio na mandie thi guku e ofu koguo sio weekend yake rambiririo muthi egura wira rego ni kwa mathaa aya koguo undu mbere tona farothi mundu othe atuthikiriria season ino ndikirea hena thakame itikire ndeage cia kirathimo ona kurira utira wira ndikire oguo haya
Ondo akeri. Yes. John ikomnakeda muharu igiri. Johana ikomnakeda muharu igiri. Johana ikomnakeda muharu igiri. Johana ikomnakeda muharu igiri. Yes. Urure ugenagia ri. Ni ati mundu no thikirie sermon ino na athondeke sermon yake ya Sunday. Ise kire sermon o kire ni sermon. Taru ya kire sermon. Ya sermon. Nyima uri kire Sunday. Ndeti ndakigia. Oya go sermon yo akahujia. Ona mundu tari mundu hihi urakorua rikia theology ri angituthikiriria gwiciria no akona ihinde ihuthu muno kana ona mundu era uthio theology angamba gututhikiriria cokia. Yes. Tondu ni hatu anjirie theology thikwatite maundu maingi ma thurathomithia theology hujaga Bible safi ko hitukira ni muhitukiri ti mwingire na thini gutina ti muyo ni ufundithio ko tari mwite iko tari mwite tiria yaku wezi yate kura athi gufindo na maundu mothe aiko tari mwite ri rucio ni gwati no we no ru kuria cia thino we ureragio uri urenda ti uri matiko maroiga ndona nduriga ni mundu rangangana. Yes ndungirigo nikitu atire no gituko huje samoni thire rekeria hau kenjokere ringi ogithie ko huje orathikiri ithire rekeria hau ni ithere yathira rekeria hau ndukarie ithere yathira rekeria hau ni yathira ni uguo tando aje kwaria okwaria maundu uthuki nginya kire kwaritie mbere tando reri mandikagirwo speech yathira mumuitekeria thie na mbere rucio kwa DCI akiria ko ndekiro kiuba sawa ndokiria hau Jona kumnakeda muharu igiri nacio thigari igituma thumbe ya migwa ikimwekira mutwe na ikimuhumba kanjo ya rangi wa ndathi ona kinya hau koguo watumiro thigari igituma ki thumbe ya migwa igekira ki Jesu koguo hetha kame itikire guko ekiro thumbe ya migwa thakame yo ri yitikire baruthi ri na thumbe ya migwa tukuraga ki tondu ni thakame yothe ni maita maigana mugwanja o yitika hendo tukuraga eno ra tukuro nduriko tucoke kiambiriria ringi kiambiriria tumuhari 17 mweri 18 kiambiriria 3 17 o haria 17 ningi Ngai akira Adamu atiriri tondu no wathikiriirie mutumia waku kana ni wathikiire mutumia waku na waria matunda ma muti uria ndagwathire ngikwira ati ndukanarie thine yarumwo ni undu waku uririaga irio ciayo na ruo rwa minoga matuku mothe ma muoyo waku iri guciaragira meigua na mahiu ma nyekini nawe uririaga mimera ya mugunda koguo the yarumwo ri irutaga ki meigua no nake Jesu ri thigari te kumenya ri to stie manyagorire kari sigerie thini wa vari ya Kidron Valley sikio ya meigua sigitura thumbe ya meigua site kumenya meigua no ri niyo yarumeto ati the yarumwo irutaga meigua so uyu ni thina okamekira ke Jesu thumbe ya meigua guku gwitika thakame ya tukura nigetha meigua ire ronekaga teri-ini wakwa ndikanoneke Jesu ni amekua ni amitira thakame ndakuru kuma thina no kaithigari cicari no guri uriku citiari acebeni ciari no meneke ciroka kuhingia undu uria umenyeru tikiririe maruthi umenyeru kuhinga muturino wakuri no mwandike no ngenya be gutaririe no menya we ni ku ifuku riandikitwo story yaku yothe kuma hindi wa ciarirwo nginya hindi ugakua ni kuri ifuku riandikitwo koguo uria kuhingaga ni uria kwandikitwo isu no wiuria atiriri mareka kiundu kiroka kuhingia kiundu giki kiari kuo gikirumi ini gigatheria koguo umuthi meigua yothe oni roho wa thina poverty te imagine ukihanda ukoma meigua ni roho wa thina so kwa frothi umuthi ndifatie kugio ni roho wa thina tando meigua ire arugamirie thina ndakoro kuma thina-ini we koguo gutire mundu ufatiririe guthina niguo ndauga gutire mundu ufataire guthina na maituga guthina na maita maigana meri he guthina kwa meciria na guthina gwa kwaga mbeca guthina kuria kuruti gwa kwaga mbeca ni kwa meciria uria magituma wone bi na nikio Jesu abeirwa Golgotha gwetagwo atia place of skulls
Kundu kwa mito ire mebunjikanu tandu ndaga hau ambirwo nigetha thondeke mitwe itu ambirwo kwa mito mebunjikanu iyo nigetha thondeke meciria maitu nigetha we baruthi waria tukoria take mito mebunjikanu acha we haya kumwele meigwero kamagira ki thina kuvate koguo haya kiaguthi kirio tatho maditiro meko komnitha no maharu ithathatu gocokeria mathari komnitha no maharu ithathatu we so we orathikiriria twitikanire kuma muthi thina ndugukora ringi yes 15-16 6 sorry 15-6 nigukorwo Jehova Ngai wanyu ni akamurathima ta uria eranire ni uko ni akamurathima ta uria ki uria eranire ni akamurathima arafu na ne mugakombagira ndurire nyingi ati tugekaga atia mugakombagira ndurire nyingi no inyuĩ mutigakombaga hari cio ko mari ko twarathimwo tukombaga ni gukombanagira ithui gukomba haya faruthi oya hawe tathoma Isaia 48 mwari wa 17 amuriro ni uga mukire uria tara na branch makirite naguo nduratukenia ndikigira tuma maye guturandura kama abanga ati ai to ko bire kinya turabaka gukiriro ni wetuko Ngai ayete igwirera Isaiah 48 mwari wa 17 Isaiah 48 yes verse 17 hanehega verse 17 Jehova owe mukuri waku owe mutheru wa Israeli ekuga atiriri niĩ nĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũkũrutaga maũndũ marĩa makwagĩrĩire na nowe ũkuonagĩrĩria njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo kũgera actually koja gathugu atiriri who teaches thee to profit ore gũbundithagia o make profit mini kurigana na Ngai ufatie biashara yothe waruta uka make profit ndufati kuruta biashara na ndio faida urona Ngai endaga agafundithagia ati uko make profit akone guo ready ari uko make profit atia ati ni agafundithagia kogwa the agenda Ngai gite Adamu ko Ngai kimugite kondo mugonda wa ende kondo ko metu matunda dai na thina wihia ni gwore hire thina na kio Jesu kiroko ftia wihia ana mwere gitonga Frodi nyoni mundu nyoni andole bare kere kano tiga ukero kire gikuru marumugira Ngai wathenire Ngai tanagia Ibrahim Isaka na Jacob na seri tonga icio Jacob Ibrahim wale gitonga kono bari kumugite atongete mena yothe aina ng'ombe sivago ena gitonga kinene muno tiu Isaka gitonga ndona ginya handaga akagia magetha igana rimwe inya riwa kwina riwa akagetha Jacob arathi kuria kauma na tonga wa Labani amari tonga ndoya na nikio ginya ciana cici cio kuru kuma Misiri ri horia murathite ha muthenya ungiri ma Misiri ri mandiko mugite atia maheirwo favor makiinuka na tonga munene muno kuma ku tandu Ngai ndohonokaga nigetha uthine baruthi na ni uru muno kihunjue kitigere gia tene ati uthie maguru mathe nigetha ukaingira iguru andu gakirewe nigetha ukaingira iguru acha twara ngari nene na no kuingira kinya iguru gia mbeca by the way he handu mahoya ruhe handi ko makiendo he handu mbeca ikuingire kinya utahoete igana iguru ndauga he handu mbeca ikuingiragia utahoete wina mbeca kona ukaingira handu umuthe mutithie kundu uthina macini ira wina woneka ndo kuhingirwo handu wangi ni ngari ira wingira nayo nginya haria gukuigwo ri ni tofauti ingira maguru wone haria kuigwo na imuhono kuna ni hoyaga no ele fasting ira ndungigwo gite kia mbere urande fasting urakigo uguo na tariu musoja aria magitagira kanitha ri aria makongeti-ini ri yes agigituma kurigana na ngari ingira nayo agikwira ija ha muhunjia ko pakigia muhunjia tu ndenda gukuru oka kuoneire ana na kuro higo gicicio oka kuoneire tu ndeci ni muhunjia wakinya nduthi kinya wone mbeca koja na kamaru gutamande sa device he kundu kungi ufata na tathikiriria nderia nduthikiriria Jesu haria mutharabaini ni njuitiketio baruthi Jesu haria mutharabaini mutore wake wa kurigiriria arigiriria na itonga atana kurigiriria na itonga andu ta Joseph ari mathea andu ta Nikodemu itonga tu athini matinge kuheririe taruta imagine ugithiko getha ati mutheni ugithi kuhoya mwiri wa Jesu ati uthike kandi gaite ko igoro kunyite na haha ta Eriki nikinya wingire kuota mundu uronekane undu ahana nigetha thike no imagine ugithi wa Pilato ati ndirahoya mwiri ndi uthike
nigitonga herie ngimutheni ndagingerire nigitonga kingerie haria tondu kina mbeca kira kire kinya mbirira kira thiko he muru wa Jesu kige mbere-ini yake nigithondekete kinya mbirira nigitonga tondu herevo ingi no gitonga kingeingirire hau Fred ile ndio mwana tari thako na nikije Jesu mbiro na ici ri nigetha tukure nigetha ndukiyu mwana uyu ndukiyu mwana uyu ungi mena ere korwo ndukiyu mwana abona ici ri nigetha uhonokio kuma kuri ici we ona na nikiona nginya he ngari ingirugamio ukora muborithi maratheka na mundu mwene ngari ni acoke arikanie nake we akugoromokere sigo atiriri oligo kabo eteria naki Como que tu te que no era do para tu queria para minha terere hando mesa ikuingiragia niguo ona ta hoete tu we na mesa oguo ona kinyo thikagiririo do thie kwanyu wena kana mwage kana muone meeting yo de gibangu ongiuga nduguthie no waterio gutiri undu ngikika ngani ne menyithitio karanja ndaroka baka wale ta gutari mundu ngiroka ili fakti mariko mugeta terere guthina ri mundu muthini nginya oragiro ni arata no mariko mugeta gitonga nginya ki arata ingi niko mariko mugete gitonga ki arata ingi no wathina andu ni makuragira marake menya we no nginya taru borothi witikia wagia kanya muri ni ucenjie nginya arata na ti kwenda okwa nginya mundu wakwa ndekere message ni akwandikira tigo guo he ungu ngihima nake akwire no ni ndiga ngukuria thaa cigana no muraturaga nake mwenye niwe werire atiriri riu mundu ukuringana hayathie ona kumure ati thia kuhinya thimu yaku ngamba kumieheria ngarigo ngukwira ate ire ngamba kuhari maundu ta matano mari ngikwira we indi so ko we uratuthikiriria Jesu akiriwo thumbe ya meigua nigetha meigua ire romaga mugonda waku okoro kuma kumegwe nigetha mugonda waku urute maciaro mega na kuo nituretike kuma muthi roho wothe wa thina ndugukuma thutha ringi undu wothe urikaga ni urithere makataro hena thakame ya gukurire kuma meigua-ini na twetikanire na gucokera ringi guthina ti mehia gutonga ti mehia gutonga ti mehia na no gatuge borothi uko ndurekanya mutugo wa thiguru ni gathi iguru no ni kuhihinya na guku muno turenda uikare wega guku thi no gathi iguru tie no iguru gaikara wega ni kinya guku ti wega umagerie ati ndi magagio ni guku thi iguru ndo gaikara wega nikio na mwini wale gwakiugira maundu mathe no ndemugire bye bye ni ndi mugwagira bye bye tando hena maguku thi mega mari kumugite you eat the best of the land so indo iria njega guku ni citu ko no igatumenye ugu ko menya thina ni maundu ndige ko ne tureheranio na kirumiri keherio ni thakame ri ndukienjoy maundu mareherio meherio giki gwagaya ri ukaenjoy nigetiga toguo urathakana Jesu borothi mundu nakora fita tare kindu akamwira thina nduano yaku meikiro-ini thamaki mbere wategari ruta mbeca hau thiini urathakana ucio mundu nakudirect ginya uria fati ko invest na niko aragutora ginya thamaki-ini yaku karuta mbeca thamaki koguo mwamenyana nake ri ena knowledge ya mwanyere ingia thiini wa ya gutonga ukambia kuona maundu na muonere tofauti andu makiuga haha hatingimera kamera ta horera moka hokum riwa riarite irio cia kuhana green karigo niki tatu orahanda oruta mawira maku no wina ngai orauta wira wa biashara no wina ngai ondo gatatu borothi ina muraigua hau po jamani hega ma ni muraigua ngakora muhoire turacenjie muhoire season ino aitu cenjie muhoire hena thakame itikire ariko tuma na show ya ndeire ginya mandi na matika makeno moto ne to handa turugamete handa tuketa show ne tumekagira ginya bara no wana ila walo no ne tumekira ginya bara Johane kumnekeda muhari wa wemwe Johane kumnekeda muhari wemwe Johane kumnekeda wemwe hidio Pilato akioya Jesu akimuhorithia iboko na cio thigari igituma thumbe ya meigua ikimwikira mutwe ona ndera hau akora iboko rutigana ya basi yake ndenda ya mbere tu hidio Pilato akioya Jesu akimuhorithia iboko
noigwa tuthie Deuteronomy 25 Deuteronomy 25 muhari wemwe turaingira New Testament eni tukarora uria gwekeka yes tucoka tugathii uria gwekekete tora thoma riari tucoka twathii kiruru-ini nigetha uria wa kiruru tu utaure na kiria Deuteronomy 25 muhari wemwe that's one yes riu haha niho na uhoro kuwitwo muingi 25 verse 1 verse 1 hangigia ngarari gatagati ka andu eri ni matware cira ucio igoti-ini okay na watuithania acira mamatuithanie marekererie mundu uria utari na mahitia nake uria uri na mahitia mamutwire itua na mbere kungioneka ati uria uri na mahitia ni agireire kuhurwo niho hau mutuithania wa cira ni agathana akome ahurwo iboko iringaine na mahitia make muciri ucio akionaga hau atia no riri ndakamuhurithie iboko makiria ma 40 koguo ndabati gukiriria iboko 40 ndirona he handu potero nguguritie koguo ndabati gukiriria iboko 40 cigana koguo ahurwo iboko 40 cigana 39 oh that ina oh yeah okay tondu bati gukiriria 40 kohorogwo 39 kuri gatuga Jesu Kristo ahurwo iboko cigana 39 no ruthena iboko cia Jesu ri tofauti tondu giboko keri na njaga igiboko kimwe ri keri na tofoko tungi kenda ni kimwe no torona kina tucaga ugue ko kina tofoko tungi kenda na hana hekire tuhinde haria mbere twitagwo tukatira twitagwo tukat tutari tunyau tu nails tumisumari haria mbere uguo koguo ri kiboko kimwe ri kina njaga kenda na haria tuhinde na tusuma na tumisumari koguo gia kuguthari kiringira kenda kimwe kingi uguo ha tathoma thiini ibuku ria Isaiah 52 muhari wa 14 Isaiah 52 muhari wa 14 Isaiah 52 yes verse 14 o ta uria andu aingi magegirio muno ni undu wake tondu githithi giake ni giathukitio muno gigakira kia mundu o wothe na muhianire wake ugathukio gukira muhianire wa andu gutukaga Jesu ahuritwo nyama ici kauma atanyuge atarire baru ciake imwe igiri ithatu ni uria ahuritwo tondu giboko kiu kiarutanitie nyama na gukuthutha wothe ni ugia hatire gutara mahinde make atona ndogia mumenyire athukitio nginya sura yake toima ti mundu ciena thumbi gukonete ka thakame afu ni ahuritwo guku ne guthithinite nginya thakame ni ahurwo iboko na rahurwo hereirwo ifuku cia 39 rukire niki gatumaga hurwo farothi Isaiah 53 ni tutaririe horo cio Isaiah 53 muharo ithano Isaiah 53 yes verse 5 yes no riri ati hagirio ni undu wa mahitia maitu tondu wa mahitia maitu ona akihehenjwo undu wa waganu witu nakuo kuherithio kuria gwatumire tugie na thayo niwe waherithirio hau hangi ni hodire na riu na ithuĩ tuhonagio ni undu wa nguraro ciake koguo tuhonagio ni tondu wa nguraro ciake koguo iboko iria horirwo baruthi ri thakame yo itikire yarehire mirimo yothe hitu ndiruga mirimo imwe yothe na furigana na ithatu mariko mugete muharu ithatu Psalms 103 verse 3 na nigwe okorwo thikeno imurwaru kiremu thakame no itikire mutharabaini ahoro iboko o uria kurekagira mehia maku mothe Daudi ugire digiriga no maundu maria mega mothe ni ajikire o we ondekagira mehia makwa mothe na agakuhonia mirimo yaku yothe akahonia mirimo igana yaku yothe nuthu aca yothe kana ni arthritis kana niki akuhonagia niki gituma kuhonio baruthi ni tondu wa mitunda iria horirwo haria ni iboko so iboko icio thakame itikire irihagira mirimo yothe so koguo aikono thikeno imurwaru gutiri murimo utari murihire kana ni wa ngothi kwanja wa ngothi ni raithi muno tondu ona ni rambire guthukangio kwanja ucio ni raithi muno ona kana murimo wa mbaru kana no wa higo kana wa pancreas kana wa ki gutiri murimo utari murihire thakame itikire nguraro icio itoma tuhone so akondo rathikiriria amukira honio waku riu ni tondu wa thakame itikire na ndukugi ni murimu ucio ringi onako we diftari onako mwenyu ni murwaru onako tatu wanyu ni murwaru thakame itikire hu tondikaria
nĩ tandũ wa thakame ĩyo nĩ yahona na ndĩkũgiĩka rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũmwe waitirie thakame nĩgetha ũhonage. We ũratwĩrorera thakame ndĩngĩkũgia, mũrimũ ũcio wa thakame ndũgũkũgia rĩngĩ. Icio cia thakame atĩ kuraga citigũkũgia rĩngĩ. Kwĩnayo ĩmwe tu ĩrĩhagĩra mĩrimũ yothe na nĩ ya Jesu Kristo. Koguo bũrũri mũndũ ũratũthikĩrĩria batiĩ kũmenya ũguo, Ngai atwĩrĩire mĩrimũ yothe nĩgũtũkora. Kũrugana makĩo nĩ mũrimũ ka wĩna ruo atĩa ka wĩrĩtwo-inĩ nĩ atĩa kana wĩ gwetagwo andũ makainaina. Yes, ũbatiĩ ũkorwo na ũguũrio. Ngigĩthie kũrĩ mũndũ nindie ndanahora mĩrimũ mĩingĩ bũrũri no rĩ mũrimũ ndathigĩte tahoire nĩ ũcio. Kakatai mwĩrĩtwo haha ũrathikagĩria mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa tũrĩngĩte ndukũ ici na atũrire aumĩte discharge na anungaga ũru kuma 2014. Discharge na kanunga ũru from 2014 atũra ndagĩtarĩ nginya kĩmoda kagĩa mwana. Ndoimba mũndũ kuma 2014 nginya rĩu 2023 koja tigo gwo dada na kava brother tukina thina tukenungaga thino ĩ. No sister kenunga nĩ gĩconoko. No nĩ imagine atĩ aretĩkirie after fasting atĩ nĩ gũthira. Na arĩkirie fasting ũndũ ũcio ũrathira completely. In fact anjĩrĩkirie anjĩraga atĩ na andema nĩ kũheo nginya Ruciana. Tondũ gũtirĩ mũrimũ Ngai atĩbutagia wa mwĩtĩkĩria ona kono hana atĩa. Gũkĩrĩ mũndũ ũrathĩkĩria atĩ kĩrĩa breast ciakĩrĩa na batata nyingĩ. Atĩ ahutirie last week era cihutirwo wetĩkia mwathani batata nĩ gũthira. Aronire nĩ ciathira. So gũtirĩ nĩ tondũ hena mĩtũnda Jesu Kristo ahũrirwo mĩtũnda ĩyo nĩyo ĩtũhonagia na gũtira makene mũrimũ ũrĩkũ wa mwĩtĩkĩria nĩ ũguo. Bũrũri ingĩkuonia thaa ici hena mwana ndatũmĩrwo nginya mbica yake haha ũguo nderwo arĩ na problem ya arĩ na growth maniũrũ na ndarahota nginya kũhuhia. Mũmũthu baba wao rĩ karoo mũrĩmo akoguo gũtũthikĩria online atĩ arauga mũhunjia tondũ nĩ mũcirika wa online nani rĩu haha kaja anjĩrie mwana tĩ ona ndutaga gĩcunjĩ gwaku. Arajira diriri ndendo tangathe hone mwana ucio in fact after mahoya anyandĩkana message hana ndũmĩra nginya mbica mwana ucio nĩarahonire manĩro growth irathirire kĩũndũ kĩu kĩratũma rĩmwe nĩ kũhuhia kĩra disappear. Gũtirĩ mũrimũ Ngai atangĩbutia na rĩko mano wetĩkĩrie mamu wanyu atĩ mũrimũ ucio nĩ wathira na rĩko mano wetĩkĩrie brother atĩ thĩna ũcio ndũkũmũgia rĩngĩ. That's it. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩyo. Bũrũri gĩtone ũndũ ũcio ũngĩ wa kana. Wow. Isaiah 52 mwaru watu rofu. Isaiah 52. Isaiah 50. Okay. Isaiah 50 verse number 6. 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 Haya. Ndaneanire mũgongo wakwa kũrĩ andũ arĩa mahũraga. Hau nĩ twakena nĩ wahũragwo mũgongo. Kĩreru gĩakwa ngĩkĩnengera arĩa mangũraga nderu. Ndiahithire ũthiũ wakwa atĩ nĩguo ndikanyũrũrio kana ndige gũtuĩrwo mata. That's it. Koguo mũgongo nĩanirie hũrwo ananirie nginya nderu mũnyora nderu no yule nderu ile sio we uweka ukĩnjo haha we hanire tu ũgucio ũgũigua hii rĩu mandĩko mũgĩta ananirie nderu ciake akĩmunyĩrwo nderu ũguo thakame ĩyo yaitirwo nderu-inĩ rĩ yatũmaga tũgatĩĩka ona tandũ ĩkagwo ũguo nĩgetha sonorithio tandũ hingo ciothe nderu ciaheaga andũ gĩtĩo na nĩkĩo nĩ wega ningĩ ndũgakĩnjage ciothe ningĩ tigagie hĩndĩ ĩmwe sirio na gĩtĩo gĩa sirio na gĩtĩo ngĩkorwo ndĩ haha nyanjie gũthomera vasi ironania nderu ci gĩtĩo koguo mũndũ wothe in fact take ngũmakia tathoma thĩinĩ wa Samueli wa Kerĩ 10 Samueli wa Kerĩ 10 he hĩndĩ ĩmwe andũ matũmĩtwo nĩ Daudi mathiĩ makomererie mũthamaki ũmwe mwana wa mũthamaki thutha baba na hacia kuarĩ agĩthiĩ kũmĩrĩrio mwana mũgĩthiĩ kũmĩrĩrio rĩmwe mandĩko mũgĩte atĩa andũ arĩa matũmirwo rĩ mathire makĩenjwo nderu ciao magĩcoka nguo cio magĩtinĩria gũkũ thutha Daudi akiuga tani nĩ mweke ũguo mũtigoke gũkũ Jerusalemu mũtarĩ na nderu abe mũthiĩ Jeriko mũikare Jeriko nderu cianyu rĩ ikora kũrĩ tondũ cionanagia ona. So thakame no itirwo haha nigetha nawe kuri guothe wana sonorithio ũtĩĩke ni ndio nĩ kwana sonorithio eruga ati hau kitone 2 Samuel 10 verse 4 verse 4 nĩ ũndũ ũcio Hanuni akĩnyitithia andũ acio Daudi akĩmenjithia nderu rwere rumwe na agĩtinia nguo ciao irima gatagatĩ ka njikarĩro na akĩmaingata
te imagine ko ja mundu kumutiga giteru kimwe waha ugo ni atari so kire ndagari ni kumasonorithia tono menya Nderu ri ha uria Bible yari tiguri Nderu koguo no Jesu ti ko njojirwo ni kumunyo hari muthoroba-ini kumunyo Nderu muno koguo thakame weitikire hau Nderu na baruthi ri yenda nigetha tutiagwo we umenekete we urareririo uru no guti mundu hota gukuona kwina thakame itikire Nderu-ini nigetha gukure nigetha we wanjie guteo Ngai arotũmoteo nginya kuria wikaraga Ngai arotũmoteo nginya kuria rutagira wira Ngai akuhe guteithio to thakameo ni warehire guteithio ya ha Nderu-ini dikani wa thoma thini wa Samson na tathi mariko mugite maguta maria maharuma nyirukagira nginya Nderu-ini so koguo Nderu ciari na bata wacio na ngithoma maandiko maita maingi muno kwenjwo Nderu kwa sign of mourning hingo ciothe mundu aracakaya ni enjaga Nderu ciake nigetha acakaye koguo hindi ria Jesu munyirwo Nderu ni kuonania no aruto thini wa macakaya alright undu gatana boro thini wa bata muno haha niho wega muno ni thini wa Mariko 15 muharu wa 24 Mariko 15 muharu wa 24 Mariko 15 muharu wa 24 Mark 15 verse 24 yes verse 24 igikimwamba mute iguru ikigayana nguo ciake na undu wa gucicukira miti niguo imenye o iria mundu egukua kwari thaa ithatu cia rucini iria ciamwambire muti iguru undu uria athitangirwo wandikitwo atiriri uyu niwe muthamaki wa Ayahudi ningi kiamba tunyani iri hamwe nake umwe mwena wake worio no cio ngi mwena wake wo mo tabotige from akiambo no ruthina ni atiriri gospel stia how data dotariro ria biro no ruthina ngi thino atathi Psalms 22 verse 16 nicugite abiro atia Psalms 22 the fully 22 muharu wa 16 16 oh my god yes ndemurigicerie ni magui ndemuthiurukirie na gikundi kia andu aria mekaga uru ni mathecangite moko na maguru makwa athecangite uko moko na maguru koguo iyo ni verse iratariria Jesu muthoroba-ini tando thini wa mathayo kana mo githomeri iria ndiragutariria gurugano ya biro no ndirakonie kana niki na nikiona kwa andu ngi matuhingicaga magatwira tari mukohereirwo guku ni misumari yakiriwo guku moko-ini ru ha ino tumitaga Psalm story tumitaga messianic psalm to ngirwa nginya verse 1 ri ni hugite mwathani ngai wako ndiganire niki ni hugite uguo so kurona ni hetha kame yaumire moko-ini ru hane wa baruthi niki gatumire moko ma Jesu mauri thakame na me niki nigetha we mwenyewe uthere magewira-ini waku okay uthere magewire to mandiko mugite tiriri Ngai akarathima wira wa moko so Ngai endaga wira waku ukiruta ni tandu wa thakame ni itikire guku moko-ini utheremage so ikondo rathikiriria na wira urutaga ni tandu wa thakame yo mana ugutherema koguo ndofatie na niko tugire baruthi ndofatie kungangana niki moko maku makiri marathime tandu he thakame itikire moko-ini so kindu giothe wahutia na moko na nikio mariko mugite tiriri mukaigire andu aruru moko na makahona ndikaniyo mariko matugite ati mukamahoera murugo mukamagira moko mahone ko fothi iko na murimu no njuke guhutie gunathi to mariko mugite mukamagira moko mahone o mwigirire uguo we soke uthi in fact Tuesday ndo ndakuringa njiri na kuhona ni ri ndaria ndo watoe nao anatukia mahoere maigire guko tu ngithe ndawane ko mahonie iyo ira itu no koraga thurewa mucoke muthie muthuri wa mbere kire kuganie au mwana murimu wa nerves ati aigwa uma niki ni tando ngimenya moko maku ni marathime tando heta kama itikire uko moko-ini nigetha moko maitu makome marathime nigetha kana ni ministry yaku kana wira waku kindu giothe urahutie na moko maku githeremage na we urathikiriria kindu giothe urahutie na moko maku githeremage tando moko ni marathime hena kirikaniro giathondekirwo moko maku wahutie kindu ugu kana ni ciana ugatherema simple as that Takajure kiruto amaiba hau yes Psalms ri yandikitwo before or after ya kuka kwa Kristo ndikirikitwo before yes na reference ino iraheana atia ni urathi no tore tukoragia riri taru Jesu aragwo ni agakwa mutharabaini taru for example ni twathoma uria horagwo ni ibuku nginya uria ni anire mugongo wake nigetha hurwo Isaia onete undu ucio tanoka nitwe ndona Isaia na Psalms ni mara emphasize muno ngarigwo hau na kuguo ni urathi fitari akendeka ugire tiriri anafia tene ri maragia na roho wa Kristo makari undu uria ugoka
na nikyo kira ogithoma maandiko mugite atiriri Jesu hindi atarageria thino no arutwo aria mathiae Emmaus Jesu ariukari aria matamenyaga uga weka aria otorite Jerusalem we wike no toyo ule kora handikire makimutararia na matima ina Jesu matararia Jesu ajire kumahuburiria Psalms uria kora iguru riake. In fact ogithoma maandiko wega muno kendaririo maandiko mugite ogithoma maandiko wega muno ri maandiko mugite ajire kumahuburiria Musa maandiko makiuga Musa ri ni kuga mafumu matano ma watho kuna madini amahire Samoni ya Genesis Leviticus Numbers Deuteronomy na akimatariria ciothe mafumu matano then agicoka akimatariria anabii uria marathite Isaia iguru riake no riu ri atana matariria Psalms ri magikinya na maandiko mugite ni enda guthii na mbere koguo hakuga ni enda guthii na mbere ri ndaramaanisha ati guthii na mbere tu ati na rugendo kora maanisha guthii na mbere aingire Psalms tana yo Psalms ni ataragirie taro Psalms ni ateriri horo ni atari horo wa Jesu Kristo ko mutharafaini kone kana Psalms 22 ikiratha uria Jesu in fact ogitha komenya ginya Jesu ni kurika tukiwa Jesu akwa thireko athire icua hell iri ataririe muno ni Psalms ni tonagia Jesu akwa thire hell aikara ndukuithe to hell to no ginya giathire hell tondu muhia thi yako hell so angiageria guthie hell giathire ku na muhia fati guthie hell ko no ginya giathire kwa ngoma hell to represent nigetha ni ndikana thie hell iguru akire wa ithenya riakwa koguo thire hell na mendo wetu ha tugitariria borothi hindi ingi tukiuga hell aganitio maita maigana meri hari na muno uyu andu aria aganu na muno andu aria thingu muno andu aria thingu etagwo ki paradiso niguo ri na Ibrahimu Jesu athire mwana Jesu ahetokire goko Ibrahimu mari ku daikarire athire ahetokite tondu menya ni akuite muico uria wahonoka mutharabaini agithie kimutika paradise agikuruka agithie ugugi arikia assignment ri aya ngeni makiumira akiumira nao maandiko mugite thini ibuku ria Efeso thini wa nguo yake ri akimakua akiambata nao koguo riu gutire paradise ni acenjirie ndikoro kuria hell yathire that heaven riu ndikio Paulo akiona iguru ria gatatu onire paradise iguru ria gatatu koguo riu ni umire na thi mbere yari na thi no ni umire riu wikuri iguru riu mundu muthingu akua athiaga that heaven no mwaganu athia kundu gatagwo Hades kiugo gicama no na ka explanation ko wa make nikagiaga andu ingi muno tu matihota kuona sarikire gitumire Jesu atetwike athie hell Jesu athire hell by the way Farothi aganirie muno no gonyite wega muno umenye mwiro wakwa atwarirwo ku mwiro wake wiro mbere-ini mwiro wigwo mbere-ini ri soul yake githie ku kuria hell arikia assignment ya hell ri akigerera ngirivu-ini akaya mwiro wake agicomoka tondikana mundu na spirit na soul na body akiwa atiri I commit my spirit I commit spirit kigwe Ngai agicoka body gikwa ati ekeigwo grave-ini soul gikoroka ku hell akiumera ri agithie grave-ini akaya mwiro wake arikaide no mokina magefutihiga gicoka akiumera mwiri ungi akamba gicera hau mbere-ini hanini nigetha be ateithia mere Magdalene aria magiagwo ni ate korathi na mbere kimura ndukahutie to ndithiete gwa baba to no nginya eta muthinji Ngai uri munene no nginya ngeuire thakame yake athie nao to the tabernacle mucio matu-ini thini wa masisitiri stira maita maigana maita mugwanja koguo angiamuhutirie muthinjiri Ngai hindi ria toraga thakame haria guti mundu afati ukorwo kundu kuu no ti mundu afati kwaria in fact ando the mafati ko makirite mafati ko rohare murango-ini tando hari na gatama ka rendi kaigagwo haria murango-ini na we no etagwo the scapegoat iria igagirwo mehiga kuwe gatoro na kuuri no nginya ngiohirwo gatama ka rendi ethie na kou na ndigacoke tando yacoka ni thahu nikigwa nega turume kare geftagia ki kagondu kare geftagia ndrume iria geftagia mehia igathie pio mehia macio meftio fiore haria murango-ini ri tebana koiniri gatama kare kare ndiko heto haria ri gacenjagia gatika gutukane karendi gatukane ka hoiti makamanya bas nituherwo mehia na nikyo Jesu akiamu ekirwo gikuo kia rendi tando ndrume iria yakuaga haria no nginya ngehirwo gatama gaki karendi no hindi konanio mehia ni mathirari hari hagacenjia yakorwo ti ya rendi ni ya hoiti nikyo Jesu hindi iria ariukire okire naguo cia hoiti tando nginya ngehigire maundu macio mothe so Farothi ni kurike turarikia ha koguo undu wa gatano tugo ni moko nigetha moko maitu rathimo undu wa gatandatu ni maguru maitu o hau tuguthomete noho mororania moko na maguru ni mathecangirwo
tuthomete Psalms 22 verse 6 tando guku ngiutihanite aya no nie nduikite o ta kigunyo no ti ta mundu nganyararwo ni andu na ngamenwo ni kirindi andu aria othe manyonaga 16 farodi ndia hujingia ho kigunyo ki kigunyo ku ki message nyingi eta kigunyo ndimurigicerie ni magui ndimuthiurukirie ni gikundi kia andu aria mekaga uru ni mathecangite moko na maguru makwa maindi makwa no hote kumatara mothe andu marandora na makangurira maitho maragaya na nguo ciakwa onatigara kwa na nguo tondi tutikinya kwa na nguo ri tukeha athecirwo maguru make na moko maguru ni kigatumire utiketha ka maguru-ini it is for dominion nigetha kuria wakinyanga na maguru maku ukegwatira rikana maduku mugite atia ngai akiri thino kirikane koru auga atia kiria giothe kuria guothe wakinyaga na maguru maku ukegwatira so ino ndio thakame ro fatu kumenya nigetha wathi Iraq nigetha wathi Lebanon nigetha wathi UK igagwitikira tatu kuria wakinyaga uguo pa wakinya uguo ni gwagwitikira uguo mundu wa ngai wa Dominion City hadau ni ari na revelation ya gucokeria mathariko memo muharuto reform maduku mugite atiriri kuria mugakinyaga na maguru manyu ni mwegwatira ona tigo uguo saitani ka tumure hako akirugura maguru maitu kana no ndame andu matutu mamwikitie kuria irima riri etari kiria ndogike saitani ko ati ndanyita marho mothe moru ndamaikia irima riri etari gituri ni kuri uramaikia forodi nduvati wiki andi muno ko uramaikia ko ati na yatupa kuzimu na wapi kumefungwa brother alikuwa msika yukuzimu umefungwa zinagonga pale zina bounce back kama shika hauja ndio na baibo ndio na burudi tazama ndio wakugurio muhari yamwe kwa jabu hiyo boika kuzimu shika hauja tu no isoke igasoka na fujo sina kama ndo amenya ate tutapako kugoreri mirongo iri wali kana magori kuvale kuruga kai ate siketio gwikio kuzimu gozi si tangira jira mathomera tuone uri twendi bas ajeri tu wemwe ndikigiona muraika agikuruka oimite iguru no wacio ari na kihinguro giaku kia irima riria ritari gituri koguo ni kuhinge aikuruka umenye oni wathi Johana aronio ati ko hinde gukahingurwo tathoma hau tuone na nyitete munyororo munene guoko-ini gwake nake akinyita ndamathia iria na niyo nyoka iria ya tene na noyo mucukani kana shaitani akimioha miaka 1000 koguo hinde akoho aikio ku no riu ahoroka na ki na safi tondu ni gwike atia ni kuhinge tondu saitani no ko kahinda gaikio ku no tigakinyo no ke hakuhi no tigakinyo so marhomo de farodi tofati ko marher guru maguru maitu okay Psalms 91 verse 9 ko yogo hadu ndino kuhera ngehera harudi da full 91 verse 13 kato me sitigathi stirani hado stigethio na stidiado ade da full 91 muharu wa 13 da full 91 muharu wa 13 tuado wa madeko Every night one. Yes. Niuga kinyiriria muruthi niuga kinyiriria muruthi ona nduira ukarangiriria muruthi uria munene ona nyoka ugacika atia ukarangiriria cirugurwa maguru ona tigo guo gitige na ku ndukimathomera Luka 10 wari 19 ayatikiu nikirikano yekuru mathomera kieru Luka 10 wali ko bila kenda muthi tukire study 10 verse 19 inyue ne demuhete uhoti wa kurangiriria nyoka na tungauro na wa gutoria hinya wothe wa thugu ate demuhete hinya gwika atia gustumairi mariria aria yakiria asa gwika atia kurangiriria ha taroga mariu Romans 16 verse 20 gete atia Romans 16 verse 20 Romans 16 verse 20 Ngai mwena thayo ni ari heheje saitani
ona rua na inyuĩ mũmũrangĩrĩrie rungu rwa magũrũ manyu. That's it. Satan tumurangagĩrĩrie rungu rwa magũrũ maitũ. Hii kuzimu. Ndanasikia. Kwa hiyo vile mtu wetu alikuwa anatufanyisha PE tulala tukiomba tupeleke mapepo kuzimu. Ndio oigete mtu wetu ni ndirarika nawe hapa. Nikoto. Lili ni wao kama ndo wale tu wale terake. Aya. Lili ni wao ki. To sitometa mono tiko ugo mora iga inyi. Kogo moka kiyo ho mtu wetu ni ramenya ni atara. Isi ndio kwa hetu masho. Kaya tuigereza. Gai. Nikenda kwa wirire ni the Bible study. Na tuhota tuhutie maundu maria controversial na maria mana hujuriu. So ndio akimenya rufaro utakimagine kwenda thakame itikire ku maguru-ini nigetha kona dominion ate mothamaki ma mothe merugura maguru maku tando he thakame itikire maguru-ini nigetha ucokerie hinya ucio menya ni gwenda mwanetwo mecoka kiyo riu tu na hinya mothamaki mothe daimono ciothe cirugura maguru maitu simple kana niki kira thamaka gwaku mahinya macio merugura maguru maitu that's it no guo tufati kuhoya. Wow. Guci maina marira ndire ni guhatara estate mutumite dominion estate. By the way, Dominion Estate. Ni araigwo woni jo ni araigwo horo. Kwa Dominion Estate. Hiyo poja digikara. Dominion. Digikara kwa hiyo no igoro mumake. Umete Dominion. Na vodi dekie na odongi wa muico pi uritangena gutigirira. Na wabata muno. Na bale ndo gomenya mahodo mano ko tutura hutia. Tia tutinge maikira na thiini. Yes. Not kina time yothe. Ondo wa muico. Nugo ndenda guthomera ru ni Johana ikumrekere muhari wa natafo ndikie naguo Johana ndigwa kuthimu gathi pio ate tondana no si gucoka ndakondura ma celebrate ru sikuma Good Friday me celebrate na understanding but ko giye kariki kuyo tiro enda kuthimu ate ko digo Ndio sio dhake. Oye kaya meri ke suro to wada kaya rume. Jana ikobi. Kumrekera bora na mo. Zaiti that before. Aya. Handu haguo ri muthigari umwe agitheca Jesu baru na itimo na o rimwe hakiura thakame na mai. Okay. So kera ringi hau manyite. Handu haguo ri muthigari umwe agitheca Jesu baru na itimo na o rimwe hakiura thakame na mai. Ada siro ha baru na ke. Now the question is Catholic now kebirigire mu harto wanu. Kebirigire mu harto wanu. 21 turikie na hau ni undu ucio Jehova Ngai agituma mundu ucio akome toro munene muno na riria akomete Jehova Ngai akiruta rufaru rumwe rwa mundu ucio na agicokia nyamu hau rwari sakia nyamu hau rwari haya rukoguo ne ha nyama sorry ti nyama agicokia nyama hau rwari koguo ne baru-ini akiruta rufaru koguo baru ne keke rutirwo ni mutumia na keje sogere soki baru-ini hagikro henda thakame itika habaru-ini nigetha hiko irogamage. Wow. Koguo he thakame hau nega ya baru-ini haria mutumia rutirwo he thakame itikire ho nigetha hiko irogamage to tugire thakame itika handu ni ukuri ko eno itikire habaru-ini ri we utahikite hena thakame irarogamia hiko na nikio ni hahoguo hahoguo wewe hena issue na kiko rogamake hena thakame rogamira kiko riu ndo wamenya ini nduroi koguo wona ta hena thina he thakame fati kurugama nao kihiko kiu kirugame haha ikire haha heithekire mandiko mugo wega muno mutumia rutirwo haha baru-ini nigetha ndukegie na ihiko ona koko na bara koko na ngoma ciiko he thakame raria kihiko gikurwo nigetha hiko irugame aiko hena yori siko hakurugama niki ni kurugama nduroi no wamenya kutuka makage ona waona mathina moka
Ndirikana hena. Frothi ni gwa history. Muthigari wa thecire kiri haha. Ati ritho rimwe rekeretio na wega. Ritio na wega ritho ria kirimwe. Mai macio na thakame cia muingi ritho riri no kuiku kuria hingukire. Rikiona. Amutheca uguo. Amutheca. Kiona niona kinya ko. Kiu ayo uyu mamuru wa Ngai uyu. Au mamuru wa Ngai. Ya undu haneka mamuru wa Ngai. Tando. Hutia baruini. Tau no nginya Ngai enda andu mahinguke nginya maitho nginya iri yake iko. Wow. Na nawe atari mundu. He thakame itikire ni tando hiko. Gia mundu. Ni oru muno karugete kahuhu uthiguro we single. By the way. Na kare hakuheni. Na ndugaceke muno ningi. No wega Frothi. Nduka nano ya ndoto mere haha. Ndugacekete ningi muno. Tando hata watuike mucaguri. Hata gucagura. Mundu kinyite 7 ne hetukite. Hetukite. 7 ne hetukite. Ya 7 ne muhituku. Tando no cio recira na igana. Wahota kuhikania ukore na 30. Ukore isi percent thiro muhera ndora muoi ni 30. Takwira. Iyo niyo Passover. Nituramifataire. No nginya menye nigetha nginya ukihoya no menye urokurugamia area kana ya wira kana ya kihiko menye ni ngwaria hinya wa thakame iritikiririe fulani eko ni kihiko kina thina arie muno ucio wa kihiko taigwa mbu ya kabiras tofauti hau habaru uge ni twamenya tondu ngwiciria ona we wamenya riu abu ya kabiras ya kunyorera ore gathiriri ruthi hena ke araciririo uguo hwai cithie kuzimu ando me hau ando matimete hari atakame hari akiriri nduru riri tuciguite muno riu ni kumaka twamaka Kyo gucoka gwithomera Bible hakinya ni hau ni ethomere nigetha tondu riri ni tutuire tuhi uguo tiga twamenya tha ici ai ando maikagia kuu citumitwo muno atikire handu Jesus tumire ati handu ona no orera na cigukorwo ku ona mande kumutiga uguo ona Jesus akerekerie thimu ifuko ria Korintho akuga tho ya muico irekare ho ngura magoro maito nigiku nigugite tho ya muico irekare ho ngura magoro maito nigiku that's the last enemy ciarega kuma nigo igio cikagio maku kia hinya na nikuhinge si tokene mwende si ringa hau igacoka ihenya kio mai muthie kuzimu tu kana nginya igakora ni cia thie tene ndathie Ejuga actually. Guy. Frothi no wega ndiki tukihoya handira andu atiriri ndai muno ndingimiruta injagire ya uma iraria iku we aikoni ya uma hari iraria iku igibati kwareria na guku na nja te nyumire ndiya guku nyumire no iraria ya uma iku Nenda uma ndeku. Ndai kuhenia. Ndikimite kiri ntandu riri. Ndikeria ni uma na etheini. Kwa eko ni uma ni aririo murago nyumire ndina goko na ndikariru. We ukire tumigwe kere no kuna nyumire no ndikarie thini tene nyumire. Tene ndathie. Weku. Ai ki Frothi. Frothi ndienda na kama muno. Hey tunathie kuzimu. Murigana we. Murigana. Kai. Wewe bwana guteka ka wamenya maundu tondu. Guteka wamenya maundu. Saitani atukire mundu wa kwaria mari. Na ndi baba maheni. Igwe kuhenia. Atikoje tukite ni cucu rato. Kwaje ici daimoni hurithanitie andu muno ngihoya. Hurithanitie andu muno. Igwe kore ni tata wanyu. Ni ndumitwo ni tata. Na ire ndamuhegi sana tata na tata no gukurihagira cukuru. Iko cio. Ta kurira ringi. Great. Githomo gethirira hau. Yina odure ndecie no akuzibu. Riera wagire kuzibu tondu ma. Situraga itumago kumbe ne kuhinge. Kitoe. Mwathani nĩ tũragũtĩa tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ ũtugi waku no tuonie hinya wa thakame yaku
niye tukuraga ni aragia maundu mega niye tuhotaneire niye rugamite hamwe na ithuĩ no gitano muthamaki kiu giaku ni kiama kiu giaku kina hinya ni gituma maundu macenjeke na muthamaki turatike muthenya umuthi ni tandu wa hinya wa thakameno mirimo yothe muthamaki ragia ndoya ni hathira moru mothe ni mauma joint ciothe ciuma na thina mothe ni cihanda ihiko ni cihanda mwathani ni tandu kwina thakame awa waturirikania yaumire mbaru ni getha ihiko irugamage ihiko muthamaki wa thoriti itiguthuka ringi aria matahikite ni mekugia andu tondu hena thakame rari horo wa kihiko in the name of Jesus Christ o God twandikire muthamaki mawira maitu ni maratherema tondu muthamaki moko maitu ni marathime hena thakame ya moko maitu ni marathime turutage mawira mwathani maguru maitu ri kuri gothe mari kinyaga ni mari gwatagira tondu kwina thakame itikire maguru-ini nigetha tugie na hinya na wathani guri muthamaki mothe ma ngoma iguri maraho mothe moria moru hena thakame ya Jesu irari guri maguru maitu awatwandikiria ati mirimo yothe ni tandu wa migongo ni tandu wa mitunda ni thiite twandikire muthamaki muthenya umuthi ati gutire thina ungitukora tandu kwina thakame itikire migwa-ini nigetha mathina mothe maratukoraga mathire Jehova twandikire muthenya wa umuthi ati muthamaki tiri witu tutikoya cia thigino ringi tukoria cia irathimo tandu he thakame itikire thigino-ini nigetha tukorwo kuma cia thigino nigetha turiage cia kirathimo aya marire ya cia kirathimo nyumba cio ni cia kirathimo atumio ni ya kirathimo ciana ni cia kirathimo ni twari uguo Ngai tondu wikite turi hinya wa thakame aya maratuthikiriria aya maratwirorera na ni moka kwirorera turi hinya uyu wa thakame magi celebrate mwathani uria wakuire no uria wariukire twandikire muthamaki mundu matwaria mugwanja maronekana thini wao ni marathimite no kamahotanira no kamaririkana thini wa Lord Jesus Christ hoya ona twitikia amen amen amen. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. So murari wa Farodhi wa Thayo TV o hamwe na Madam CEO. Yes. Turamwirire barabara ino kuma guthie mugunda-ini 1 kilometer from the busy Naivasha Mai Mahiu Road. Na niyo itagwo Old Naivasha Road. Isavaga Northern Corridor, Western Corridor, Nyanza Corridor. And all transit. Corridor ciothe. Giki giukite ri tuthie uguo. Tambe tuthie. Oikoroke oguo. Uthie nginya mugunda-ini 1 kilometer. Wanyita. Koguo we mugunda-ini ni urona haha. Kuma haha guthie Naivasha ni ndagika 10. No ni undu wa haha ri 2 minutes. So that is 12 minutes from here to Naivasha town. Uri ukwa kugura haha ugure kukungi. Hi. Na iria ni ndirariona wega. Ni wariona? Yes. Riri haria. Yes. Iria ni ndirariona oguo. Riri haha. Riri haria. Nona handu hau rehe hakuhi. Ni hakuhi muno. Ndedu unatuoka ihenya. Ai. Ni kilomita imwe. Ukanyebe guonie bacon. Sawa. Tondu andu mehuthira kwa kuonie bacon. Wakora mundu aragura mugunda uguo na bacon. Yes. Na utonete bacon. Ukandira handu ungihota kuona hari ugurite. Ukimenya hari ugurite kana broti yaku atia. Kabisa. No itara kuonie bacon. No na Mount Longonot. I can see it. You can see the view? Yes, very nice view. Very what?
Dimaya. Yes, it is admirable and very catchy to the eyes. Very good. Tigana keu. Rogama farafara-inĩ. Tondũ haha hacoretwo A1 Beconini na hena road. A1 nĩ nyendie. Sold already. Mwene angĩkuona ũrũgamĩte gwake nĩ mũkũrania kĩũria. Kabisa. Sawa sawa. Na of course hena cigano na gũkũ tangĩranga tondũ hĩndĩ nĩ ciambĩtie kũgũrwo. Sawa sawa. Rĩrĩa nĩ iria. Naguo wona iria wega. Ndakuonia iria, ndakuonia bara, ndakuonia Mount Longonot na rĩu tuoka mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ tũtirendia goro. Tondũ mũgũri wa cash araheo mĩeri ĩyo 3. Nĩ andũ aingĩ meciragia cash nĩ ũtũme ciothe hau. Kabisa. Hapana. Ũngĩkona cio tũtingĩrega. No rĩrĩ nĩ wega kũmenya cash rĩ. Tũrakũhe mĩeri igana? 3. 670. Ũrĩhe na mĩeri 3, deposit ũigĩrĩre igana. Installment nĩ 710. Ũigĩrĩre deposit ya igana, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩna. Kwĩna title? Title deed ciarĩndie na price ĩyo nĩ included of title deed. Very good. Nĩ ũkũiriga tũkĩrĩkia kana gũgĩkara ũguo? Asa no mwaka tũirige. That one is in our top priority. Muone arehwo site angĩenda? Anytime, any day. Okay. Wabici ĩkũ? Ofisi yetu Kiambu Road, Runda Mall, first floor. Ũngĩenda igĩrĩ no imwe? Asa ndũngĩimwo. Okay. Na makana ũguo? Ũguo tu. Ũka mũgũnda-inĩ ũtwĩre kana nĩwona Mount Longonot, kana nĩwona bara ĩyo na nĩwona nĩ kilomita 1 na kana nĩwona iria. Wa confirm icio? We rĩha. Na nĩwona majirani? Ũyũ jirani haha. Arĩa angĩ harĩa aingĩ mathiũrũrũkĩirie hau. Hena ũngĩ wĩ haha thĩinĩ, afu gũkũ nĩwona meirigĩire tũmĩtĩ-inĩ na ndũngĩnũti hena jirani. Kĩndũ kilomita 1 na kĩndũ ũguo rĩ, nĩ ũgũkora radio SGR hetũkĩire haha. Ndũmahe namba ya thimũ na ihenya. Namba yako ya thimũ nĩ 0710 55 08 94. Very good. Etia mafu kana yakwa 0798 008 008. Wetie mafu nayo wĩgwatere gaburoti Naivasha, wanagũra buroti Naivasha no ndũrĩ wagũra buroti strategically positioned. Teno tũrakwenderia thĩinĩ wa Naivasha Pearl Lakeview Estate. Bye bye.